Nĩnjĩra tũ mathomo ma Paulo mũno gĩthoma mbuku ya Second Corinthians ngĩigua Paulo akiuga mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hema mũndũ nĩkuona andũ makĩrora makamakio nĩ kũrwara makamakio nĩ mathĩna marĩa maragerera mũhuro wa riũa makamakio nĩ mbeca ngamera tondũ mũrĩ thĩinĩ wa hema nĩkĩo mũrahũta tondũ thĩinĩ wa hema nĩkĩo mũraga mbeca maũndũ macio mokaga tondũ wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ no nginya mũndũ amone no rĩrĩa tũkoma mwĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ maũndũ macio matigakorwo kuo nyendaga kũũmĩrĩria andũ ngamera to nĩ kahinda kanini tu ta hema no ũndũ ũcio nĩ ũgathira ndũgũtũra wa mbũrũ rwĩmbo rũrũ albamu ĩno ĩyo nĩ albamu njerũ ĩyo nĩ volume 4 yakwa volume 4 ũinĩte nyĩmbo albamu inya ĩno rĩu ĩyo njerũ ya kana ĩna nyĩmbo cigana ĩyo ĩna nyĩmbo inyanya ĩna nyĩmbo inyanya mũndũ angĩenda rwĩmbo rwaku rĩu albamu ĩyo ya kana kana icio ingĩ rĩ angĩciruta kũ nginya rĩrĩa tũthakire rwa mbere kwa andũ mendaga kũigua no ũigue YouTube-inĩ na no ũthiĩ nduka-inĩ ũrie CD ya James Gĩcũrũ nĩ cia kũrĩ Gĩcũrũ ngĩtagwo James Gĩcũrũ thĩinĩ wa Kenya ũinaga ngũthuri James Gĩcũrũ nĩ ũkwĩrwo ũrie Hezekia ndwĩmbo cia ndwari ya Hezekia rwa hema-inĩ kaida ngenogio nĩ niĩ ciothe nĩ ũkuona thĩinĩ nduka ĩrĩ kũ rĩu hasa mjoro nĩ akoragwo nacio mjoro gũkũ Simba Center na kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Nyĩrĩ na ngamagĩrio taũni ha mjoro nditwarĩte kũu matuka-inĩ nĩo magĩraga okay nĩo magĩraga magathikĩma magakiumagaria na kũu Facebook rĩ kuo ngoragwo kĩrĩa-inĩ WhatsApp okay na no wega ũkĩane namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩkĩenda gũkwarĩria agwĩtĩre gĩthomo agwĩtĩre kesha kana ndũthiaga nĩ thiaga ciothe magongona maingĩ njĩtagwo tũ magongona maingĩ nĩkuo nĩcio cirũragia magongona macio njĩtagwo ngaina angahunjia na ũkahunjia ũguo ũrĩa mũhunjia ũmũthĩ tũkwaragĩrĩria ũhoro wa kwĩhokeka na kwĩhokana wĩhokeku wĩ aspect ta ithatũ nĩ harĩ personal we wĩhoke nĩ harĩ kwĩhokeka nĩ mũndũ ũngĩ na no wĩhokerwo rĩu nĩ andũ angĩ moke makũnengere ũndũ kana kĩndũ ũmaroragĩre woni waku ũkoniĩ matukũ-inĩ maya tũrĩ na wĩhokeku wa andũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũini na mũini ũngĩ mũhunjia na mũhunjia ũngĩ mũcirika na mũcirika ũngĩ thikũ ici wĩhokeku ũrĩ thĩ mũno na nĩ mũnemo nĩ kũgayana ngoro yake na mũndũ tene mũnera gwatĩ no ũgaĩre mũndũ ngoro yaku mwĩre maũndũ ma ũreciria okorwo nĩ kũhaya nĩ kanitha-inĩ wĩre mũndũ hoera kĩna mũndũ angĩhota kwĩra mũndũ thikũ ici mũndũ ũrathiĩ mbere ya ngai akahoya wiki tondũ no ũthiĩ kwĩra mũndũ mbere thiri ciaku na nja maũndũ ma mbeca no wĩre mũmuona nake mburoti nake inyue rĩ magũranĩra rĩngĩ akũrekie mbere atigwo na mburoti ĩyo andũ matina wĩhokeku kana mũndũ ũrarĩ na indo moe na share kambuni-inĩ handũ hana ũgathiĩ na ndangĩra ũrĩa mũtumia rĩngĩ waku kana mũthuri waku harĩ indo ciatigwo nĩ mũthuri waku andũ matiehokana thikũ ici wĩhokeku wĩ thĩ mũno mũno wĩhokeku wĩ thĩ rĩu tondũ nĩ ũgereire maũndũ maritũ mũno mũtũrĩre-inĩ na ũgakorwo atĩ wanakorwo wĩ handũ harĩa hetagwo mũico ũkera ngai mwathani honokia haha honokia kuma mĩhĩndo-inĩ ĩno ya gĩkuũ na agakũiguĩra tha kiugo gĩaku gĩkoniĩ gũtaara mwĩroreri witũ ũhoro wa kwĩhoka ngai maũndũ-inĩ maritũ nĩ kĩrĩkũ kwĩ hĩndĩ Daudi akinyĩte hau ona mũthikĩrĩria ũkinyĩte hĩndĩ oragĩte hĩndĩ ĩyo nĩoraga nĩ atũmanĩte gũkoragwo Uria Daudi agĩkinya mũico biũ hukumu yake yarĩ gĩkuũ oragwo kwa andũ makinyĩte mũico nĩ mathĩna mangĩ ta macio mathĩna maingĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ Daudi kĩrĩa akirie ndarorire andũ arorire ithe maina kaĩ ũtingĩteithio tiwe ũteithio akĩona rore ũteithio wake kuma kũrĩ Ngai the best thing nĩ kũrora Ngai nĩhembo nyinaga ngauga hĩndĩ ũkinyĩte mũico waku nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai mũndũ aroraga Ngai ũkamwĩra Ngai nĩ wehĩtĩirie ti mũndũ onao na ndahera ndigacokera rĩngĩ hau wakinya mũico Ngai nĩ ambanagĩrĩria nayo gathe nĩkĩo twoyaga moko maitũ na igũrũ nĩ atũkũhoya Ngai tũkiuga ndatherenda ndigacokera rĩngĩ na Ngai nĩ ateithagia mũndũ rĩmbo njuga ũhoro wa kwĩyũraga ndũkeyũrage he mũndũ kinya mũico akecuria mũkanda akeita thaitha na kinya hau ngeciria kwĩyũraga no njĩraga mũndũ mbere ya yũragĩte amba wĩyũrie mũcemanio waku wĩtie ũrĩ wiki uge ndegũrangũteithĩka nakĩ nĩ kũngũthiĩ gũtiga andũ makiuga he ũndũ ngũteithia ona guo ndeyũraga ruci nĩ wee nĩ wakũruci ti mũndũ ũngĩ ũkũruci weyũraga the best thing thiĩ na mbere kũgeria ũrĩa ũngĩka okorwo ndwĩ na kaũndũ ũngĩka ona ũrũria kĩrĩa kĩrorio nĩ andũ arĩa angĩ onakorwo nĩ pencil bara ũrũria kĩndũ kĩngĩendio cina mĩtungo ũrũrie andũ no magũraga camũkia kĩrĩa gĩothe ũngĩendia bara-inĩ no ndũkakue ngoro nĩ mũtũrĩre mwanake ũthomete university ndũgakue ngoro geria kaũndũ ũngĩambĩrĩria Ngai no agũteithie na gatuĩke kĩndũ kĩnene kĩngĩteithia andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri
powerful message ya rekererio ni mugeni witu wa muthenya wa umuthi ya mundu rauga salimia mgeni amenijenga message hiyo yawe bo rwari bo rweru ne akirathimo ni jen kuma mwena wana nyuki thank you muno haisha garara na mugeni ni pita mwagi kuma gataga kihubu ine kagogo na demurathime muno ni mugeni witu mundu gwito tabe kuma pipeline rori aterubaru rwa hema arwa mugucire ile kuina niki na niguo rurahutia mundu atindungenda kuruigwa tuku na niakugite ati agucireirio muno makiria ni madiko ma madugata ya ngai ya madiko ini gwito Paulo ire yugite uhoro wa mwiri uhana hema na ha okay hai nyambuku ma voi thengi muno ruga show eko muno mwire athi nambere o uguo na ngai ne kumwabararia icio ni ndumiririo ratumirwo he mundu rauga ni ararora ni arerorera tabarira na akanathimo muno muno niyo thengi muno ngai akurathime an ngeithie muini ucio muno na ni guthi hanene the show is wow ambia wasee wagi the fight kinangop wa tune njata geto Eliza Junior thengi muno Eliza Junior na ungeithaniria mwena ucio wagi the fight ni tukirikiriria ri ni wega uheane namba yaku ya thimu nigetha ugitirwo kesha na ugitirwo ithomo tari kwi muhunjia murata wakwa itago dagitari kimani wa dirago na ni muhunjia kuma kure mwena wa Kayole ena crusade nene muno hari ya Kayole junction mweri 13 14 na mweri 15 Sunday na torne crusade nene ata kuigwo heanite na bana aga gwita ugagithie kurathima andu mwena ucio gikene yakwa ni adi arathima andu na nyimbo na nubu keja jitito jikage itago James Gicuru na basi yakwa si adi muni 0722392299 na bahudu 0722392299 na biodi sejagia na ni joyaga diaga kwa thimu ya mundu ano ega makihure na makuhoe ndeto ile iringanite iringa ino na maundu maundu mena mutaratara maundu positive maudu matagi. Ti maudu negative. Maudu negative. Thank you muno Ben Glory. Uyu ni umwe wa oi abisha aria makiuhigiriire muno makiria ni brother ya Sami Botop. Arajira high and show iko top jitago Ben Glory. Thank you muno Ben Glory na ngai arogutua otaritwa riu riaku na uthie na mbere guthere mawoini wa video. James ni aturire ngai ni anjaka muno ni mama Wangari kuma Kisii. Thank you muno na utugeithaniri mwena wa githi na kuu mugeithanagia Buyore. Na no wega uri gicera guku gwitu rute ore amuthiyaga nambe na gukiaria ruthiomi ruru wa githi tondu kirio mugikuyu na ni umagarite no kamenya ruthiomi ruru tungikirikiriria ri he andu eri ukwirite ni uregeithia riria uri ukamitambo-ini no ndi magaithia no gedie Paulo Joroge merigo the line na merigo the tutu metla kura ihu muno tonge abia kuina na kire ina ri borwa kirwa merigo na ni gereire kuinge tukaigugana na tukataka gaina kale mwetu thia tukahujia tukaina na mutimia wako itako Florence Gaceri na kada nyitire ile muno muturaini wako thini wa wini na mwana wako itako bless ile promise maina na ndo the huko the amashako country bus to dagia na mali mali sawalia Jason Karu atodagia na ke mali agachoka kiga studio Jason Karu oliko Karu oliko the studio producer na kada mugeithia ni producer wako na ndo the amaju ya itangatha kuweto the ndauga ngai amurathime na muturi ega ine wake. Amen. Thank you muno he mundu uga ngugeithia aretwa Thomas kuma mwena wa Ndunyu Njeru. Thank you muno ngai akurathime. Na DJ geithikia geithikai muno na nigwenda muno makirio na nigugitwo njata rehe rwimbo rwaku. Mundu ugwitwo James arehire rwimbo niyo na tutiyoine na ndi ndamuona ndamuona umuthi. Na arehe rwimbo rwake rugicoka rugikigia na mitaratara iria kiroragwo na arabangirwo guka muthenya wa umuthi interview ya muthenya wa umuthi. Kiugo kimwe gikoniĩ gwĩtwo hina hina gu surprise na interview na aine ingĩ nĩ gwetha methaga interview niĩ ta gũkũ ona wani wens da mũno mũthĩ imoe niĩ ndainire handũ kanitha-inĩ mũndũ mwaki makenderio mboro wakwa ndahũrirwo thimũ niĩ ndimo ona anjĩtie ndingĩkwĩra ta gwatĩa ngĩrwo njũke gũkũ citu hojiwe ngĩmeria thiĩ TV no nemwe anjũria andiugaga nĩ mũtangathi kana nĩ mũndũ wa wĩra gũkũ ndeciriaga no itherũ akĩnjĩra nĩ ũgoka no hojiwe koguo ngai nĩ ekaga maũndũ manene bata nĩ kwĩhoka ngai na ti ũrũme ya andũ marauga nĩkĩo nguga thikagĩrĩria ngai arauga atĩa nĩ ngai warĩirie mũndũ ũcio na akĩanioka akĩnĩ hoji to ngai bata nĩ gweterera ngai ũtagũthethũka amen thengi mũno njatero ũgĩtũũra tondũ tiga nĩ njatarĩ ona ndingĩkĩona kanyaga gũkũhoji hau nĩ ma njata ĩtũũre njata ĩcaina cainaga nginya kwĩna nduma nĩguo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma nene njata ĩngĩaga kana igũrũ ti mũndũ ũtamenyaga kwĩna njata kwĩ njata ĩno ĩtũũre
nira kama ndo mega bururi ni ndi miroragira muno ni ngenaga ni amwa support yini ni mwa support obo ni mwade kifi ni nyu abere koni hoji tv ni na ndurawe ni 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 mureki ya ngai komuri ko dilikana aramwira hoji gicoro inwawe ni wake ndake na muturi ogu na gicio wa honi dia kindu ya mwe na inywa muturie mathina mwe na mothe ngai ya muhotanire amen utweke nda gutorania mara mothe muragerera amen maundu mothe ihigicigire ho ni mucukani amen itigathie itigatugire thini wa studio ya nyina miciani amen thank you so much ona ni ndu wagu ituhoera na gutiga batwendithirie wega na ngai ona akiaronderemia uini waku nogwa akuririkanite akururumure na maguta meru na kuhe double portion tondu ngai aheaga mundu tarithu mweri ni wa 10 na mweri wa 10 ugaga double grace riu korona wega wa ngai maita meri wakoina ona makiria ugisemania hindi ngi ugakorwo wabararite muno makiria to no kwambiriria wabiriria riu ni uguthie kungi no thie muno makiria thengi muno nawe mwiroreri nigetha tuthithe ini wa uini to iniro ni mugeni witu wa muthenya wa umuthi ngai arokurathima onawe ni undu wa gutua njata sheshen ya kumuthenya wa umuthi